history kidogo ya hii Marura. Maskwota arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Marura Narok mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makaire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte mũbango wa kũmahamũrithia na matirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Maugĩte kũrĩ na itanga ciregwatĩra mĩgũnda ĩrĩa makoretwo magĩikara na kwanjĩrĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Ewaso Narok. Kuna ukora walikuja wakaweka mabiko ndani ya Marura, kuja kusema mashamba ni yao, na hiyo ni makosa kubwa sana kwa hii Marura. Sisi ni squatters wa Marura Narok ambaye tumeishi hapa miaka mingi. Kuna mto ambaye inaitwa Ngare Narok ambaye imegawa shamba ya serikali na shamba ya watu. Amekuja na amelima mashamba ya watu kadhaa na pia anaendelea kuondoa watu area hii. He mundu uroka kumanyarira kumaigata hamwe na twana twao na atimia ao. Uguo noguo ndikio ya thirikari imateithie. Imekuwa sasa imekuja ni wakati tumepatikana na mabonyenye ati ya kwamba mahali tulipewa kama sisi maskwata imekuwa ni kwao. Ana hapo awali wakati tulipewa mbona hawakuwa wamekuja? Sasa waliongoja mpaka wakati sisi tumefika ama tumeendelesha vile tuko wameanza kukuja. Rũĩ rũrũ rũhũthagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ cia ũrĩithi kũnyuithĩria mahiũ ma maĩ, gũkũ nao arĩmi a mĩmera makĩrũhũthĩra kũrĩma. Makĩaria na andĩki a mohoro maugĩte mĩgũnda ĩno mahetwo nĩ thirikari makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku, na rĩu makĩenda thirikari gũtabania mũcemanio wa naihenya gũcirĩra thĩna ũyũ, amu maugĩte gũkũ matirauma. No njerire thirikari ĩteithie atũri aya a gũkũ he mũndũ ũyũ ũroka kũmangamisha. Nĩ tondũ Marura maya nĩmo mamateithagia ihinda rĩrĩa kwara mũno, andũ aya othe arĩithi mateithagio nĩ Marura maya hamwe ona arĩmi arĩa me gũkũ mateithagio nĩ Marura maya. Ũguo ndahoya thirikari na ihoya ĩmateithĩrĩrie tondũ he mũndũ ũroka kũmanyarira. Kwa hii mifugo yetu hakuna wakati ya kiangazi, hakuna mahali popote yenye sisi tunaendanga kwa mambo ya kiangazi. Mahali kimbilio letu yote ni Marura Narok. Hakuna mahali yenye tunaweza sema tegemeo letu. Na wakati tulisikia hii story ya Marura Narok, ati kuna mtu mmoja alipewa Marura Narok na tukaambiwa ati mutahama, tukashindwa na tunalilia serikali yetu tukufu, hebu muingilia kati, sababu msipoingilia kati ya hii maneno ya Narok mtu mmoja anaweza kutuletea furugo, na sisi ni watu tunapenda amani. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Marura Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.